Mwiroreri uri mwega njitagwo Monica Kagoni neno ni Metha ya Kagoni ni ngatho ni guthie na mbere na gutucagura na ngehoka ni ura subscribe kuria guothe uratwirorera ngwiraga support iria nene muno ngihe creator uria wendete ni kumusubscribe channel iyo nigethe thie na mbere na gukura na kwirorera content yake na oroho na kwirorera ads icio ciroka hau ona korwo ndukuona ihinda iraya at least rekera ad you run for a few seconds nigetha creator cio akahota gukurehera content iyo wendete. O ringi njitagwo Monica Kagoni, karibu sana thiini wa Metha ya Kagoni. Muthenya wa umuthi ni andu aingi muno maruma bururi-ini witu wa Kenya magathi mabururi ma nanja guthie gwetha mawira. Na andu aingi muno aitumia na iretu ni marathi mabururi-ini ma Gulf na to Gulf tu, andu ni marathi Canada, Germany, kundu kuingi Europe at large, US kuguothe mwiroreri ni marathi kuruta mawira. Na mugeni uria ndinake muthenya wa umuthi anaruta wira Dubai, anaruta wira Oman na ni arathiete Qatar. Nokete haha ena maithori maingi muno ni tondu agithie Qatar ni arahuthirire makiria magiri 400 gukinya Qatar. Ni agutwira mbeca icio ciothe arihite na ki no akauga atiriri mundu uria wamwitiire wira Qatar uria ni mundu wao wa hakuhi kazini yake, mundu ucio ni amuhiuririe na ndamuneire kiria amwirire na ndonire wira uria erirwo aracokire ku deport Kenya thutha wa kunyaririkira Qatar kwa ihinda. Wanekora handu ta hau ugaskamwo ukerwo ni ugutwarwo hihita let's say bururi fulani, ono kaga gutwarwo mbeca icio cikorira, kana watwarwo ugakora watwarirwo na visa iria tagiriire koguo ndungiona wira. Ni tuonete a Kenya makiririra barabara-ini cia Canada tondu athia kuruta wira no akinya kuu agekora ndangiruta wira tondu ndanathie na visa iria yagiriire. Wanaigua ng'ano ta icio, wanekora ta hau umuthi turi na kesi teyo na tukunyita ugeni mutumia witagwo Janet Wangui Kabutha nirio ritwa riake. No mbere ndaya mwiroreri ni ngwiraga to kwirorera tabarira cia Metha ya Kagoni to guthoma, oroho ni ndirenda utike empowered na kugia na handu ha guikara. Na kuria mwena wa Juja kambuni ya EMG Realtors na project tureta Juja Prime Phase 9 ni ngwirite horo wa project ino kahinda na ndikunoga gukwira ni tondu ni kundu kwega. Toria ngwiraga ni kundu kurigiceirio na ruthingo rwa ihiga, kuri na mai, kuri na thitima. Ndukuru cie hau turario horo wa JKUAT about 10 minutes away. Kwena Juja Mall, kwena thibitari, kwena all the banks, kwena all the amenities you're looking for shirio hau a few minutes away. Turario horo wa project area about 7 minutes kuma overpass ya Juja, haria overpass ya Juja ugereire barabara ya guka Juja Farm, na barabara iyo yothe ina rami na ni rami njega na ni rami igutura. Na mwiroreri project ino igaitwo na broti cia muigana wa 50 by 100 kundu guku tubara o mundu ga kuingira hake ni gathondeke wega. Kwena street lighting powered by solar, andu ni mabetie gwaka koguo you're not alone. The neighborhood is well developed na kuri na security 24/7 tondu kambuni ya EMG Realtors ni igite kambuni ya kugacirithia ugitiri thiini wa project icio ciao. Koguo mwiroreri ti handu rathi guikara we wika wina hahuca, ni handu rathi gwaka na wambiririe maisha maku. Urenderio na cash ya 3.5 but installments ukenderio na 3.8. Koguo ngikorwo tari na mbeca ciothe, there is that option ya installments. Kirio gwika ni kuhura thimu ino tukwandikire ya EMG Realtors nigetha uricurire ciothe ungikorwo ni nacio na wigwatire a piece of Juja Prime Phase 9. Na mwiroreri oroho tutikirorete Dithemba ni njui ni urabanga uri ugukorwo gicera no giceria family yaku. I have already negotiated it for you kuria mwena wa Bountiful Safaris ati wathie Mombatha ni uguthie with as low as 35,000 per person sharing. Turauga atiriri ni uguthie na ngiri 35 ukome matuko mere 2 nights na wikare ku for 3 days ugithi na SGR as starting from 35,000. No get a package tofauti hanini. Let's say urenda guthi na ndege, urenda guikara gukoma 3 nights or 4 nights
all 5 nights, murathi andu aigana, wina ciana cigana, age ya ciana icio nĩ ĩrĩkũ, kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ kũhũra thimũ kwa Bountiful Safaris nĩgetha rĩu ũthondekerwo package ĩyo ĩrĩ yaku, tailor made for you kuringana na needs ciaku. Koguo hurira Bountiful right now, obuku tene mbere ya peak season yambĩrĩirie. Na rĩu ũkũnjĩtĩkĩria nyite mugeni witũ ũrĩa twĩ nake etagwo Janet Wangui ũrĩa tucereire kwa Metha. Karibu sana Janet. Thank you muno Monica. Na thank you nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũkũ kwa Metha. Thank you. Mbere ndaya pole, ndireciria gũtunywo Kenya mbeca ti nyoneki, na ndireciria kuringana na ũrĩa ũnjĩrĩte gũtunywo mbeca makĩria ma 400. I think no nginya ũkorwo nĩ gũsave ũrasavĩte ihinda iraya kana nĩ karũni woete handũ. So pole sana. Anyway, Janet, karibu sana o rĩngĩ. Kwanyu nĩkũ? Gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Rari. No ndereirwo na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Rirũta. Nĩkuo ngũrĩire, nĩkuo thomeire. Wena ciana? Ndĩna ciana. Cigana? Ndĩna ũmwe. We single mother? Ndĩ single mother. Haya. Wanaruta wĩra mbere nja ya bũrũri? Ndanakorwo ngĩruta kũndũ ta Dubai, na ndanakorwo ngĩruta Oman, Muscat. Dubai na Oman wathiĩte atĩa? Ndathiĩte ona agent, kuothe thiĩte na agent. Ũgetha agent gũkũ Kenya? Gũkũ Kenya. Tũgeka interview, ũkahĩtũka, ũgakĩenderea na process, visa ĩkaumĩra rĩu mũgagĩ-travel. Mũgũ-travel na visa ya mũhĩrĩga ũrĩkũ? Taniĩ rĩu rĩa mbere ndathiĩte Dubai, ndathiĩte as a security ready guard. Koguo wathiĩ na work visa? Ndathiĩ na working visa. The same na Oman? Ona Oman ndathiĩte as a cleaner na working visa ya company. So haya, wauma Dubai waikarire ihinda rĩigana atĩa? Ndaikarire ngĩruta security mĩaka 2 na ngĩcoka rĩu kambuni yathiĩ kĩrĩa contract yathira-rĩ, ngĩthiĩ ngĩetha wĩra ndĩrĩ o kũu, ngĩona mũkawa as a room attendant. Rĩu ngĩthiĩ mũkawa wĩtagwo Ramada Jumeirah, nĩkuo ndarutaga as a room attendant. Ngĩcoka rĩu gũkĩgĩa na tondũ mũciĩ, tondũ my father arĩ mũrwaru, na gũtingĩahotekekire gũikarĩka ũguo, ngĩcoka rĩu na gũkũ. Rĩu ngĩikara, ngĩcoka rĩu gwĩ 2019 nĩguo ndonire ngĩethe wagĩrĩru ũngĩ, ngĩthiĩ bũrũri-inĩ wa Oman. Bado through an agent? Bado through agent gũkũ Nairobi. Na wathiĩ nĩ kũringana na ũrĩa mwacirĩte na agent wa Nairobi noguo gũkora kũrĩa Oman? Guothe gũtirĩ handũ ndanakora he handũ horu, ndakoraga ũrĩa rĩu yani tweranĩte. Haya. Koguo wĩna experience ya kũruta wĩra nja ya bũrũri and all that. Qatar, njĩra ũhoro wa Qatar. Weciria gũthiĩ Qatar atĩa? Qatar nakuo nĩ ndaikara, nĩ ndacoka nĩ ndaruta Oman mĩaka 2 na ndarĩkia contract ĩno. No rĩu kambuni ĩrĩa-rĩ ndiarĩ na manpower njiganu. Koguo nĩ twarutaga wĩra mũingĩ, ũkaheo mall nene biũ wĩ wiki, ũkaruta kuma first floor, second floor, third floor, lift na door. Na rĩu waiga at least oko kwĩna manpower ũkerwo, tondũ nĩ hĩndĩ ya COVID gũtirĩ. Koguo nĩ marutaga hĩndĩ ya COVID? Ndathiĩte 2019, koguo COVID yangorerire na kũu. Koguo rĩu mũkerwo gũtirĩ na andũ mekũrehwo. Nona wĩra ũcio ũkĩritũha mũno. Rĩu niĩ na mũirĩtu ngĩtokanĩire-rĩ, tũkĩona rĩu wĩra nĩ waingĩha. Tũkiuga rĩu tũtikũ-renew contract, nĩ tũcoke na gũkũ rĩu njarie kana nĩ nguona kũndũ kũngĩ kũrĩa yani ngũruta ndĩna gĩkeno. Kũrĩa ũkũruta ũkĩigua wĩra ũcio ndũritũhĩte. Tondũ nĩ ndirikanaga ona ndĩ Oman nĩ ndaigua mũgongo wakwa nĩ wagĩte na kĩndũ gĩtagwo fracture na ngathiaga therapy nĩ ũndũ wa kũruta wĩra mũingĩ mũno. Rĩu nona ngĩkĩona niĩ ndingĩũmĩrĩria mĩaka ĩngĩ, tondũ rĩu nĩ ũgũgĩcoka ona wĩ mwonju. Rĩu ngĩgĩcoka, ndacoka rĩu mũciĩ-rĩ, rĩu mahima eho nĩ 90 years thaa ici.
riu ngikara 2019 riu ni kumutikira kiagiona riu gutiri undu ndireka guku na ndiraingiria gutiri na income ndinayo niguo ngiciria ngiona ni njiguaga Qatar kwina kindu gitagwo free visa ngiciria tondu cousin yakwa ni athiite tene ri na kou ri reke ndimurie uhoro wa kou kana free visa ni kuga atia riu free visa gutwikaga riu kambuni no igo sponsor uthie urihe mbeca wakinya kou makuhe kibande riu gia kambuni iyo we ndukuruta riu kou ugwicariria wira na kou nja no, kambuni iguku Kenya kana ina kou Qatar ina kou o kambuni o yothe riu ego sponsor wathieta freelance no ni ndiamenyaga atiriri ndeciragia riu njokete kuguokirwo ndamenyire riu ndina kou ni ndeciragia ni visa o ta iria ingi mundu athiaga nayo ati andikitwo free visa no igua ndaigua ati kwina freelance riu ndeciragia ati no visa yandikitwo uguo ina rito koguo oguo riu to ni ndoririe cousin yakwa okite guku okite vacation ngioya ikinya ngiamba ngimuchat na akijira ni aroka vacation ngioya ngithii kwao tukiaria nake ona ndararire kou akijira na mwana wake ri amutwarire neyo na agicoka riu agicaria wira akiingira kuria we arutaga koguo ndari na confidence tareke tunyite Janet tondu wi haha kwariria andu aingi andu marate mbeca ciao magithii gucaria waramanu so ukiuma your cousin akwira no uthi Qatar ni ureta free visa haya wathie kuria ri wina sponsor tore tuiguaga mundu tari for example agithi Saudi ri ena sponsor wina sponsor yani kuria thirikari oi warehwo ni kambuni A niyo yakurehe wina sponsor riu niguo ndacokire kumenya riu no igua ni ndeciragia ino riu yandikitwo free visa riu ndiataukirwo ati ni kambuni yo igakuhe igagusponsor igagusponsor na document ciao ciothe na igakuhe kibande ID card nigetha we uhote kwetha wira ndukuruta kwao ukwetha na kou nja riu akinjira ngikimwira acoka ri anduiririe to no igua ni anjirire ona mwana wakwa ndamurehire neyo akigicoka immediately acoka ri ngimuria akinjira ni onete riu kambuni guku sponsor aya no ni riu ndianyitaga ni go sponsor ndeciragia no free ni visa igukayandikitwo so akikinjira ni onete ngimuria ni mbeca cigana no ndambite kuria bado muiritu ungi guku akanjira mbeca icio no ngiona riu andu ha mundu wene ri kaba mundu uyu njui na ngimuria andu acio ni omoya nginjira ni njui tondu kwina muiritu ona mukenya urutaga office iyo ya kambuni riu nona ngigia na confidence pio riu ngikimuria ni mbeca cigana nginjira ni 7,500 Qatar riyal package yothe na after 10 days ndathie kou ri ni nguheo ID ngihote gwicariria wira ni ngikigwa hau ni hega ni deal njega riu iyo wa convert ni ta mbeca cigana icio tondu ona ni brother yakwa watumire niwe wangombeire mbeca icio agicaria handu sako-ini akigombera we wa cie hau uguo cia mbere riu ngimwira atiriri matingindutira cie hau hau thutha wa okay o ici so your cousin witagwo Nancy ni atumirwo ni your brother okay haha nina hena 33,000 isi ni Kenyan shillings 33,000 Kenyan shillings cia mbere na hena kana no cio ici hena 246,210 bado ciatumirwo Nancy ni icio
Ngicio. So nĩ tuge roughly ngiri magana matatũ. Rĩu coke ngĩgũrĩra air ticket. Na ngĩka tũndũ tũngĩ tũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo, kwĩna good conduct, kwĩna kĩ roughly rĩu coka ngiri magana mana. Na ndĩna pocket money ndigũgĩthiĩ ũguo. Na ũrauga mbeca icio brother aruta kũ? Akomba sacco-inĩ ĩngĩ. Sacco? So nĩ rũni? Akũnengera? Nancy atũmĩrwo na iria ingĩ warĩha ticket and all that? Rĩu nona nĩ ndarĩ sure ndakinya kũrĩa tondũ ndĩna ka experience gaka kana gũkũ Dubai-rĩ. Ndarĩ very sure ndakinya nĩ ngwĩka atĩa, nĩ nguona wĩra. Noguo ndagĩkire, rĩu ngĩbanga thabarĩ na ĩgĩkinyanĩra. Na ngĩgĩtuĩka wa gũthiĩ travel. Na ngĩkinya o wega. Na rĩu mũirĩtu ũcio wake nĩwe wokire kũndũnga airport. Na ngĩgĩthiĩ ngĩtuĩka wa gũikara kwao tondũ nĩ ngũthiĩ gwĩcarĩria wĩra. Rĩu ndingĩgĩthiĩ kambuni-inĩ. Na ngĩgĩikara. Rĩu ndaikara kũu-rĩ, ngĩikara kwarĩ 2023 April during Ramadan. Nĩguo ndathiĩ. Ngĩgĩikara, nona gũkũ nĩ manjĩrĩte after 10 days wakinya nĩ ũkuona kĩbandĩ. Niĩ ngĩgĩeterera 10 days. Na rĩu hĩndĩ ĩno wakinya airport-rĩ, warara hihi ta mũthenya ũyũ ũngĩ kana after 2 days nĩ ũgũthiĩ kambuni-inĩ ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkũhe kĩbandĩ? After sometimes to makiugaga atĩ nĩ Ramadhan-rĩ, rĩu duration iria ta wiki ĩmwe kana igĩrĩ ndiraririkana, nĩ ndatwarirwo nĩ ũyũ akĩnjĩra gũkũ nĩkuo gwa sponsor waku, cousin yaku. Akĩndwara akĩnjĩra ĩno nĩyo ofici. Rĩu kumania na hau ngĩmark rĩu ũrĩa ndĩrĩthiaga na ngĩkĩmenya ofici. Rĩu ngĩgĩeterera after Eid-rĩ, rĩu nĩguo ndakĩmũririe kai taratwarwo nginya medical, tondũ mũndũ akinya kũrĩa no mũhaka ũgĩtwarwo medical na ũthiĩ ũtwarwo fingerprint nĩ ũndũ wa gũkĩheo kĩbandĩ. Rĩu twaikara-rĩ, nĩguo rĩu ndoririe ngĩũria 10 days ici-rĩ nĩ cimwe nderirwo ngũheo, ngĩrwo nĩ Ramadhan koguo gũtirĩ kĩrĩa kĩrenderea. Na ngĩgĩeterera. Rĩu after Eid-rĩ nĩguo ndathire ngĩrwo ngĩre maratathi, nona ofici nĩ nyonirio. Rĩu ngĩrwo thiĩ ngĩre maratathi thiĩ medical. Ngĩgĩthiĩ ngĩrwo ngĩnengerwo rĩu tũratathi ta tũtũ, kena twathiĩ rĩu mũthenya ũrĩa wa mbere-rĩ kũrĩa ofici-rĩ, nĩ ndambire kũmaka. Kĩũndũ kĩu nĩ ndonire gĩ strange tondũ nĩ ndatwarwo kuonio ofici. No harĩa niĩ ndaikara gĩtĩ-inĩ ũguo-rĩ, hatirĩ mũndũ wanjarĩria, no nĩ ndĩrona rĩu tũrumu twa ofici harĩa hena mũndũ, kũrĩa thĩinĩ kwĩna andũ, no gũtirĩ mũndũ wangeithia ona kũnjĩra ũndũ. Na nĩwona rĩu nĩyo ndakĩrwo nĩ gwa sponsor wakwa, gũtirĩ mũndũ wanjarĩirie. Rĩu cousin yakwa nĩwe ndonire maria na mũndũ ũmwe hau, akĩnjĩra werwo ũthiĩ ũkahũrwo ka passport size ka ID. Na nĩwaigua rĩu haha ndĩna pocket money, koguo no twathire tũkĩgeragia na kũu kwa mbica, ngĩhũrwo mbica ĩno. Na ngĩgĩikara, bado no ndaikara, no niĩ ndiarĩire time tondũ nĩ njũĩ ũrĩa kũdropaga CV na kũmove na kũu ũguo njarĩ. Rĩu ndanjirie immediately ngĩthiĩ cyber ngĩthondekerwo CV, ngĩanja kũthiaga na kũu barabara kũdrop CV. No hĩndĩ ĩyo rĩu kwarĩ na riũa inene, no niĩ ndiamakaga nĩ riũa rĩu. No rĩu ndathiĩ na kũu-rĩ, aya nĩ manjĩraga nĩkĩ gĩtũmaga ũtinde ũgĩthiĩ na kũu riũa-inĩ handũ ha ũtũme CV online. Ngamwĩra ndĩratũma na bado ngathiĩ rĩu na kũu nja, tondũ niĩ ndĩrenda kuonanga wĩra na ihenya. Nona haha nĩ ta marangirĩrĩria ndikagĩa na exposure na kũu nja. Niĩ ngĩgĩikara. Rĩu nĩ cousin ũyũ waku? Nĩo maranjĩra ithe ndiraikara kwao rĩu, ũthiaga riũa-inĩ nĩkĩ? Niĩ ngamera reke njĩke atĩa, tondũ nĩ ndĩna angere ya kwenda kuonanga wĩra na ihenya, nĩgetha ngĩhote gũcokia mbeca ici cioirwo sacco, na hote gũkĩrora family. Nĩwona mami witũ rĩu nĩ niĩ ndarĩ caretaker wake, no rĩu ndamũtigĩire mũndũ ũngĩ amũrorage, tondũ ndarĩ sure
nĩ ndĩrĩhotaga kuona ũteithio kũu na ngahota kwendereithia family. Rĩu gũikara ngĩrwo ngĩkĩrwo rĩu rĩ ũkogĩre tũratathi twa gũthiĩ medical no fingerprint ngĩrwo tũratathi twĩrĩ tũgĩrĩtwo tũbica rĩu tũrĩa ndahũrirwo ngĩkĩrwo thiĩ medical. Ona medical ĩyo no niĩ mwenye gũthiĩ gwĩcarĩria kũrĩa ngũthiĩ tondũ nĩ ndagũrire kandi ya kũu rĩu ya thimũ na ngĩgũra ya bathi na ya mũgithi metro. Rĩu ngĩanjia kũmove gũthiĩ medical no niĩ ndetwaraga gwĩcarĩria niĩ mwenye nĩ niĩ ndĩrathiĩ kũu ngoria ngari ciakwa na cithiaga atĩa ngerwo ngĩgĩthiĩ medical. Na normally rĩ ta rĩu wakinya Dubai rĩ kũrĩa kambuni ĩyo wathiĩ nĩwe gũgwethera gũthiĩ kwa medical? Mũtwaragwo rĩu nĩ kambuni maũndũ mau mothe no haha tondũ nĩ niĩ ndoka kwĩyethera wĩra na expenses ici rĩu mbeca ici ndĩramanengera nĩ tondũ nĩ niĩ ndĩretherera wĩra kuo matigũtindanĩra na matigũtindanĩra kuo nĩ niĩ responsibility yao no gũkũhe kĩbandĩ gĩa kũruta wĩra. Rĩu nĩwona kũu guothe ngĩgĩthiĩ medical na ngĩrwo eterera rĩu medical yaumĩra ĩ njega rĩ nĩguo ũkũheo go ahead ya gũthiĩ fingerprint ya kĩbandĩ na ĩkiumĩra ĩ njega after sometimes after maybe 2 weeks ũguo ngĩkĩrwo thiĩ medical thiĩ fingerprint tondũ medical nĩ yaumĩra ngĩthiĩ fingerprint. Rĩu kumania na hau rĩu no ndĩra drop CV no ndĩraumĩra na kũu nja rĩu ona hĩndĩ ĩno rĩu ndĩrathiĩ gũcaria wĩra rĩ rĩu ndirĩ ona pocket money rĩu nĩ thirire na visa ĩno waingĩra rĩ expiry date ya ĩno nĩ entry visa koguo nĩ ĩkoragwo na expiry date maybe after 3 months hau ũguo karatathi gaka nĩ ka expire nĩgetha ũheo kĩbandĩ na ĩno rĩu nĩ yagĩkuhĩrĩirio kũ expire na haha rĩu to nĩ thire fingerprint ndirĩ ndĩraheo rĩu kĩbandĩ. Rĩu nĩguo ndathire na kũu barabara ngathiĩ o ngĩ drop CV ngerwo ndũrĩ na kĩbandĩ twĩna vacant no thiũke na kĩbandĩ nĩgetha tũhote gũgũcenjeria. Rĩu ngagĩma promise kĩbandĩ no kĩraumĩra hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ndĩranjia kũ lose hope ngaiguaga ngoro yakwa ndĩrĩ na hinya. Wetia kĩbandĩ ũrerwo atĩa? Ngerwo eterera ngaheo to reason ngerwo anga kwĩna mũndũ ũngĩ anga wĩ ũthiĩte atĩ mwarabu athiĩte anga gũthondekwo outside country athiĩte anga medical nĩ mũrwaru. Rĩu nĩwamenya niĩ ndiranyita nĩ ũhoro ũcio no mũthenya ũmwe rĩu ndĩna kũu nginya yo cousin no arakwĩra ndeto ici werĩ rĩu haha rĩ mũthenya ũrĩa wa mbere andwarire kũrĩa nona gũtirĩ mũndũ anjarĩirie nĩwe wathire akĩaria na mũndũ ũrĩa agĩcoka rĩu akiuga we ndarĩ na ofu rĩu koguo no niĩ ndetwaraga nĩwe wĩtwarage wabici wĩ wika every time na nginya pocket money rĩu nĩ thire ta yathira. Rĩu ona nĩ andũ a goodwill ndacemanagia nao na kũu mũndũ rĩngĩ anyona akanjia anyitaga kũmi gaka ũguo no amenya nĩ maranyona rĩu na kũu ngĩtamaka ngĩgĩikara rĩu after sometimes rĩu nĩguo ngakĩũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere werĩ okaga akanjĩra atĩrĩrĩ nĩ aheire namba ya sponsor etagwo Sharif akĩhe namba yake o mũthenya wa mbere namba ĩyo ndahũra gũtirĩ mũndũ wa receive ndoire kuo namba ĩrĩa niĩ ona ndahũra ndioyagwo na nĩ ũkũmwĩra ndĩroywo? Nĩ ndĩramwĩra ndĩroywo nowe aumĩra wĩra oka rĩ hwaĩ-inĩ rĩ anjũragia Sharif nĩ akũhũrĩire ngamũria rĩu tondũ niĩ kuma mũthenya wa mbere mũndũ ũrĩa ndarĩ a receive kĩrĩa gĩakwa thimũ ciakwa rĩ angĩkĩhũrĩra atĩ na niĩ mwenyewe ndamũhũrĩra ndoyaga rĩu angĩkĩhũrĩra atĩ rĩu nĩguo ndathire no nĩ ndathire na kũu barabara rĩu mwanake ũmwe onake acaragia wĩra akĩnjĩra nona kĩbandĩ gĩaku nĩ ti Mũgĩkũyũ ni Mũruya akĩnjĩra unaona kitambulisho yako ikikaa 3 months haijatokea pesa yako ilikuliwa. Hiyo nini ilikuwa scam?
Ucio mwanake nĩ anjĩrire ũguo ona korwo ndĩna namba yake ya gũkũ no ena kũu etagwo Patrick nĩ anjĩrire ũguo. Nĩ ngĩkĩigua ndamaka. Ngĩigua ndaya. No wĩikarĩte ihinda rĩigana atĩa? Ĩno nĩ mĩeri hakuhĩ ĩna rĩu ĩthiĩte. Na ndũrĩ wona kĩbandĩ. Na kĩbandĩ werirwo 10 days thutha wa gũkinya. Rĩu ona brother yakwa gũkũ nĩ aranjũria kũrenderea atĩa. Kĩbandĩ gĩa kũu gĩikaraga atĩa. Maũndũ ta mau. Onao nĩ manjirie kũmaka no niĩ ngĩhe hope. Haya rĩu hĩndĩ ĩno ndauma na kũu nderwo ũguo rĩ, ngĩũka ngĩra cousin yakwa. Ngĩmwĩra niĩ nderwo atĩrĩrĩ, Patrick anjĩrire wega, ukiona kitambulisho yako imekaa 3 months haijatoka, pesa yako imekuliwa na hawa watu wanaandikanga mtu run away ndio udipotiwe. Ngĩgĩũka niĩ tondũ rĩu ndiũĩ rules cia gũkũ, ndimenyerete maũndũ ma Qatar, ndimenyaga ũrĩa mathiaga na mbere. Arafu the other thing, ofisi ĩno ĩhingũragwo 6 ya hwaĩ-inĩ only. Ndĩhingũragwo rũcinĩ. Na yahingũrwo 6 ĩgũikara mathaa maigana ĩhingũre? 6 gwĩcia mahinga 3. Nona nĩ few hours. Koguo ĩrĩa yarĩ red flag no niĩ ndionete. Ndwamenyaga. Ĩrĩa yarĩ red flag no niĩ ndionete. Rĩu ngĩgĩikara rĩu akĩnjĩra Patrick akĩnjĩra utaandikwa run away. Ngĩũka ngĩũra cousin yakwa ũguo. Akĩnjĩra wathikĩrĩria mĩcene ya andũ na kũu nja nĩ ũkuona Sharif nĩ mũndũ mwega mũno. Nona kiugo kĩu nĩ anjĩra niĩ ngĩgĩkira tondũ hihi nĩwe ũkĩũĩ ũrĩa gũthiaga. Niĩ ngĩenderea gũgĩeterera. Rĩu mũico nĩguo ndaiguire nĩ nda give up tondũ ndĩrathiĩ ku drop CV na ndirona kĩbandĩ ndoria ngĩrwo eterera 10 days. Ngĩthiĩ mũthenya ũmwe nĩguo rĩu ũyũ nona ndiarĩ ndamuona ũyũ sponsor wakwa na gũtirĩ mũndũ wanjaririe kũrĩa. No mũthenya kambuni ĩno rĩu. No nĩ ngoragwo na secretary ũcio kũu ũguo. Ngamũria nĩkĩ karĩ kĩrathiĩ na mbere. Na on top of that he mbeca ingĩ ningĩ ndetagio. Ngĩrwo nĩ ũkũrutanga mbeca ingĩ cia gũikagia account. Rĩu ikahana ta ndĩrarĩhwo. Mbeca ikaingĩrio igacoka ikarutwo. Ikekĩrwo rĩu mũico wa mweri makahana ta arĩo mararĩha. Salary to government no korwo ĩciragia ndĩraruta wĩra kũu. Rĩu hau nĩguo ngĩmwĩra atĩrĩ niĩ ndĩraruta kũu 2,000 nderagwo 2,500 2,500 ma kũu nengerane. Ngĩmwĩra to niĩ mũtikĩrĩ mwandengera kĩbandĩ na rĩu mĩeri 5 nĩ thiĩte na gũthira rĩ, ingĩkĩruta kũ mbeca ici na hatirĩ handũ ndĩraruta wĩra. Agĩthũkĩra mũno secretary ũrĩa. Kĩnjĩra ũguo nĩguo gũthiaga okorwo ndũrĩ wamenya. Thiũrie mũndũ ũngĩ wa freelance. Nona rĩu ngĩanjagia kũigua nĩ ndĩra lose hope. Rĩu after sometimes nĩguo ndakĩrire cousin yakwa tondũ we wĩra wake nĩ gũka kũnjũria Sharif nĩ akũhũrĩire. Ngamũria we kaĩ akwĩrire atĩ ona niĩ ndoyaga thimũ ciakwa. No he hĩndĩ ĩmwe anjĩrire atĩrĩ mena mwana wake. Ndũthiĩ Sharif ũyũ ena cleaning company rĩ na ena wĩra. Ngĩmwĩra ĩhĩ niĩ ndingĩthiĩ kũu tondũ niĩ ndokĩte gwĩcarĩria wĩra ũrĩa ndĩrĩrutaga ngenete. Nĩkĩo gĩatũmire nyume na kũrĩa Omani, nyume wĩra wa cleaner, ndĩhe mbeca ici ciothe nĩgetha njũke ndĩcarĩrie wĩra ũrĩa ngwenda. Koguo niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngũingĩra kambuni ĩrĩa mũranjĩra ingĩra haha na ngĩrega. Magakorwo nĩ mara insist mũno no niĩ ngĩrega. Nĩ mũthenya ũmwe nĩguo ndamwĩrire nĩ tũgĩthiĩ tondũ arĩ off, auga ndaheagwo off, tũgĩthiĩ ofici. Twathiĩ rĩ tũgĩkora ũcio secretary nĩwe wĩ ofici. Hĩndĩ ĩyo rĩu ũrĩa ona nĩ ahoririe thimũ yakwa. Ũyũ Sharif ũyũ. Nĩ ahoririe thimũ yake. Ona wahũra ũkaigua ndĩroywo nĩ horu. Na tũgĩkora mũganda ũmwe kũu mwanake. Onake okĩte gũkĩdemand ID ĩno. No itanathiĩ rĩ no igua nĩ ndorĩtie cousin yakwa atĩrĩrĩ andũ acio nĩ ũmoĩ. Akĩnjĩra mũirĩtu Mũkenya wĩ kũu
na secretary na ona he kindu aranjwira ndimutwarire office no ndamwira ndi vacation no hindi atwathire office iyo ri ni nda mona nari makigeithania makilana he hata ndujaipatana ni ngiamba ngirigwo atiriri hari anjirite ni he kindu aramutwarira nona hau hena question mark ati he kindu aramutwarira no amwire vacation no hari metua matioyaine na hindi ria ndokire ri he kaundu kangi riu ngoriganirwo ri uria secretary gwatukite ni athiete vacation riu uria wandikaga ukandikira mundu uko riu ngoria ni kibandi gikaumira ri uguo ngacokerio tari mundu uranjokeria akandika tari Filipino uria mandikaga English tari straight no bado na bere ari ni ya secretary uria ni 254 ni ya guku Kenya no yo secretary ri aratuika a vacation riu ngarigo WhatsApp yake kai kwe mundu ungi uramiran nona hau hena to red flags red flag nyingi muno haya nona riu twamakora kuu magitwa matioaine nona no ndiraririkana uria njirire haya tukikimuria niki o turio haha uguo reception riu nona hena muganda ungi twakorona ukiokite ku demand kibandi giake Kagoni ĩrĩa nĩ ya event nĩ ya mahũa ya decoration rĩngĩ mohiki ũguo kwĩ atumia mokire arabu erĩ tũikarĩte haha tũkĩrwo nĩ secretary ũyũ ambai mũingĩre na hau rĩu niĩ ndia expectaga ũyũ cousin yakwa tũingĩre to tũkire ku demand kĩbandĩ gĩakwa tũkĩamba tũkĩrwo ambai mũingĩre na hau mweherere aya niĩ ndambĩte kũrũgama njetereire arege akĩingĩra na niĩ ngĩkĩingĩra ngĩmoria he kaĩ ũingĩrire na hau werwo twĩhithe na wewe waingĩra te aya ona ndikũririkanaga he twacoka rĩu haha rĩ nĩguo maririe o ũguo lightly ndararia eno ũndũ tarĩ ũritũ ũyũ rĩu na nona mĩeri ĩno yothe rĩu ndũrĩ waheo kĩbandĩ tie ndaheo kĩbandĩ nditũmaga mbeca mũciĩ gutiri undu ndure wira urutaga gutiri wira ndutaga na nona na 800 mwakombire ni twakombire na uria uikaraga na mami onake ni anjirie yani kuigua onake riu ndekwenda guikara uguo tondu nona gutiri kindu ndiramuriha riu after riu twikuu uguo office ri uyu secretary riu tugikimuria niki kirathie na mbere cousin yakwa riu tukiinuka ri akiuga we ndoi no uyu muganda ni ndamuririe wokire ri akinjira okire February na ni ndokire April na we ndari ona kibandi kuma February riu nona ngikiona hau hatire na hope nona tukiinuka uyu cousin yakwa ndari na ru ndarona undu munene tondu na kiugo kiria ugire atiriri uyu secretary ndangiuga niki kirathie na mbere tondu ni arenda gukava wira wake ni ngikirigwo atiriri wira wake ni gukava no ni mbeca ici ti mbeca kuoguo ni ndironekana tari undu nona ngikiuma kuu ndina question nyingi muno haya twathi kuria riu njikaraga gwa cousin yakwa ri kiateka uria umakomborithitie nyumba ri ni anjite kuhana tara njogotha na gakoragwo na uru muingi muno itaramenya kuria urauma kaundu kanini anga he carpet ndahuraga hau nja riu yao akinjira nyandike hau rũgũrĩ-inĩ o mũirĩtu wa cousin yakwa agĩũka akĩmeanika tu stand tutu twa kũrũgamia ũguo akija kwa nini umeanika hapa akĩmĩgucania akĩgucia stand akĩmeanika hau ũrĩa wa makomborithitie nyũmba rĩ augire nĩ niĩ nyandĩkire kĩ stand-inĩ ĩyo akĩanjia gũkoragwo na ũru mũingĩ kũnjigagĩrĩra maũndũ kugaga atĩ ona ndatigwo kũu nyũmba kwĩ mũndũ ũreka gym anga kwĩna manegene na niĩ hatirĩ
na kio kazi ni yakwa goka kauga ni no amenya uyu mwene broti arauga ngaki kuringa na stand ire mwanikire niwe wanikite carpet iyo arafu na ati guku ni gukoragwo na manegene yani tondu tutari na reason riu akaje kwa no amenya uyu uria muru no amwitire borithi akaje kugwetaga kiugo borithi acoka akoragia mwana uyu wake nona kibande giaku no irorete tondu alfaza borithi cia kuria cietagwo alfaza ni marorura muno guku nona ngiona andu aya riu he uria visa ino yakwa ni thirire nduri kibande kia wira na ni aragweta borithi ngiona riu haha na hatari guikara ku kundu guku na mutumia uria mwene broti na mutumia uria mwene broti ena uru muingi na wetanirwo ni gucokio Kenya direct ni ku deport na wira nduri wona na mbeca ciaku ni cianyuire mai hindi no ingi yothe ndire ndona wira gikiona riu hindi no tauma kuria office na akiuga uria ndagiuga kiria kirathie na mbere ni arakava wira wake muthenya ucio ndiakomire ndokirire thaa 10 cia utuku ngirara ngiciria uria ngwika ngithie embassy no ona hindi no yothe riu we mwana wake ni aroka hwaini tondu oka mbere yake akauga unajua mamangu vile ako na stress juu sasa ukiripoti hii kesi mamangu ni atashiko atakuwa kwenye riu like no gukoro thina-ini no na kogo ngona matirenda thie report na kambuni ni iregire gukuhe kibande so magikoro matire hamwe maragiria ati ukaripoti ukona ni wanapinga sana agacoka kanjira gatiriri ugika maundu ureka ukirite nduranjira uria urakurathie na mbere ngakirigwo atiriri agikorwo ni ingikunyita guoko Monica ngutware handu nini ni njagirirwo gukuhangira to the end of it no we aranjira ati ndireka maundu na ndiramumenyithia uria ngarigwo ati ni undu uriku ucio ndiramumenyi riu ni niguo ndathie embassy ndiateithikire tondu nderirwo uria ndakorire ri ni tumire ngoro yakwa igwe uru muno tondu anjirire ngikimuhe story yakwa kinjira ukinunua hii free visa ulitwambia kiu nikio kiugo anjirire riu ni ngiona haha ndire no teithio ona ndaumire ku ni ndaririre muno kundu nginya ndagwire thi aya riu ngikiinuka no ni ngiona riu guikara haha ndire secured mwiritu ngi marakuhe irio magukuhe irio no na hindi no ndari na pocket money arafu ni thia na ku barabara mundu akahega komi uguo kwa ni ndamikaga sure ndirenda kuma disturb to no ndonaga haria nguonera wira ni ngwika ati kugo kiria ndona ni ndokana twaru ni ndokana kamucere uguo ndiendete gutinda disturb mundu haya riu ndaikara ri ngiona guku riu ndigũikara mwire arafu riu ni ndonire undu ucio wa makia muno ngiona kaithi yathira kaithi hanaga ati to ndirona closure na guku bado ndina tishoni uyu umakomborithitie ni agweta borithi ni maragweta maundu ta mau mutumia uyu no amenya uria muru muno riu ngiona handire secure mwiritu ngimwira kana wani accommodate akijiroka nio na nigetha hote ginya gutwara uhoro uyu mbere to ni marani block mwiritu wake ni arauga ukipeleka hii kesi mamangu ndio atakuwa kwenye nini padi pabaya ngiona matirenda report uhoro uyu so ngi have kuma ona ndaumire na nguo nini ngitiga ire ngiku riu ndazicokagira after sometimes riu ngigitie niguo ndathi ku da hostirwo ri ngitangira kwa riba na ngirira cira na riu waigirira cira wathitanga kambuni iria kana wathitanga your cousin wathitanga u ndathitanga riu aya to ndiambite kumenya ndathitanga aya riu ndauga riu aya kambuni ino yagirwo ni gukuhe kibande ndauga matihete kibande ndaikara metwo moka
mauga nĩ mekũhe no ndigana ngieterera ndigana kũheo gicoka okuo rĩngĩ hĩndĩ rĩu ndĩ kwa mũirĩtu ũrĩa gicoka okuo rĩngĩ rĩu ũcio akĩnjĩra rĩu ndiũ ũrĩa tũngĩmeka gicoka ndaikaranga rĩ ngĩona message thimũ-inĩ yakwa your case has been removed ngĩmaka mũno o mũirĩtu ũngĩ akĩni advise atĩrĩrĩ teng'era kwa CID rĩu hau nĩho ndateng'erire na ngĩthiĩ ngĩtaipĩrwo tũrĩa tũu ndirĩ natuo ngĩthiĩ cyber-inĩ ngĩrwo nyandĩke rĩu na kĩarabu complain yakwa nĩguo ndathire kũrĩa kwa CID ngĩkĩmahe ũhoro makĩrorana makĩnjĩra atĩrĩrĩ do you know this company is blocked kũruta cooperate kũu nĩ koguo ona kĩbandĩ matingĩhota gũprocessera tondũ kambuni nĩ blocked na haha nĩ waigua aya nĩ manjĩraga ingĩra kambuni ĩrĩa ĩna cleaner no nĩ ngiuga ndiraingĩra tondũ nĩ ndiokĩte kũruta wĩra wa cleaner ndokĩte gwĩcarĩria wĩra ũrĩa ndĩrenda no nĩ mara insist mũno ona mũirĩtu ũyũ wake akaugaga we unapata hata kazi unaamua Sharifa kona kazi ya cleaner utaki no rĩu ndathi kũrĩa gwa CID nĩguo nderirwe kambuni ĩno nĩ ĩkĩte atĩ nĩ bloketwo rĩu nĩguo ndakĩrirwo nĩ blokwo koguo nĩkĩo ũtarutagĩrwo kĩbandĩ tondũ matingĩhota gũprocess rĩu nĩguo manjĩrire do you know na mbeca ciaku maroya ciake and they know they are blocked nĩguo ndarigirwo kana yo kazi na aratwara mbeca kũrĩ kambuni ĩyo nĩkĩ nĩguo ndarigirwo tondũ arĩrĩ na ũndũ ũngĩ mwana ũyũ wake rĩ okire ona njĩra ĩno ndathiĩ nayo nawe ndaonire thĩna ta ũyũ ndeka atĩa ndatũngana naguo ndonire ona mũnini tondũ kĩbandĩ gĩake nĩ akĩneirwo haha na ibandĩ haha mamu wao aramwĩra atĩrĩrĩ rora nĩ kĩbandĩ kĩrĩkũ wacenjirie nakĩo wĩra ndũgakorwo ũthiaga nakĩo na gũkũ bara-inĩ gĩkĩ expire na alfaza marathiũrũrũka haha no nawe ndonire thĩna ta ũyũ rĩu ndona rĩu after gũikara rĩ werwo ĩ blocked rĩ CID magũkũ advice atĩa manjĩrire atĩrĩrĩ manjĩrire makĩnja do you know this company is blocked because they bring people here and let them go they bring people here and let them go yani makamatiganĩria makĩnjĩra have you ever seen this face ya ũyũ gwĩtwo Sharif ngĩmera nĩ ndĩmĩonaga no waumire ũmuonete he mũthenya ũmwe ndamũkorire kũu ofici rĩu mũthenya ũmwe tu nĩguo ndamũkorire na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩyo ndakorire secretary no nĩguo nĩ ndathiaga maita maingĩ rĩu ngiuga ngũrara kũu ndikuma kũu atokĩte rĩu nĩguo okire akĩheni after 10 days akĩnjĩra ngasponsor thibitarĩ anga ũrĩa ndiamenyire no mau no maheni no kũbuy time no kũbuy kwanza akĩnjĩra atĩrĩrĩ visa no nĩ expire akĩnjĩra ngĩmũria nĩ ndĩramũrũgamĩtio nĩ borithi na haha no rĩu no kũmwĩra ũguo akĩnjĩra kotathia na visa copy yaku koguo endaga njĩke atĩa nyitwo tondũ nĩkĩo wanjĩrire ndũthia na visa copy yaku ngĩmwĩra nĩ thia nayo no nĩ ndieciragia mind yakwa andũ aya nĩ magoka meke atĩa magarũrũke ndarĩ na confidence rĩu CID nderirwo atĩrĩrĩ nĩ tũracaria mũndũ ũyũ na makĩnjũria no wakũbecire nĩ mũ Africa ũrĩkũ wakũbecire airport rĩu ithe ti cousin yakwa koguo ĩyo nĩyo njĩra mekaga atĩa matũmĩraga na the other thing ndĩ kũrĩa CID rĩ ndĩrĩ mbarĩ nĩ ndakoranie na aganda erĩ airĩtu ndakoraga kũu ofici makĩbundithio tarĩ kuonio ũrĩa gũ-clean koguo marĩ direct na andũ aya rĩu gũkũ rĩu manjĩ cousin yakwa ma insistaga njingĩre ũtuĩke cleaner ndakoraga aganda angĩ erĩ ndamakora kũu rĩ rĩu aganda acio erĩ ndamonire rĩ mokĩte kũ report
makijia makijia we are in the same company gimoria which one makijira ni mahanyonaga office ni ona dia maririkanaga makijira ori marutire wira makirega kurihwo na magicoka makiandikirwo lana we kogo ni wona haria aya mendaga kunjikia wenda guthi urute wira kambuni iyo wa kurihwo na wandikirwo lana we udipotwo exactly so ne kaundu very well planned very well kaundu planned piu riu makijira no when warega waga guthi kuruta kuwokite kwiyethera wira wekire urenda ni kibande ni ndarega piu so agandaya ni ma dipotwo kwisia ni ma dipotiro tondu ngimera atiriri mutiuke ni ndacokete ori barengi after thiete gwa CID riu niguo ndamakorire wacoka ri barengi kurora ka he undu hihi ngiona makijira ona atwiraga atiriri twitware CID nona koguo aya mendaga kunjikiria kuo direct njuke nduike ndi wao piu njoko dipoto no ni ndambire riu kungathangatia na kiria giatumaga ndege kunyitwo ri ni tondu ni ndambite kuigirira cira uriku wena cira no na after sometimes riu ni mauruta riu ndire na cira ndinaguo riu ndathi kwa CID ngwcia nao makigwa thoni kunyitwo hindi o tondu ni ndoka ku report ndi wa mbere riu niguo ndiraikarire ngigeragia kucaria closure ngigeragia gucaria ni atia mwaka umwe na nuthu hatiri undu ndironire Qatar ndatura thinikaga ithinika inene muno riua-ini thiaga ndire na gia gwa guikara nditumaga mbeca guku gutiri ona undu umwe njikaga ni ndathinika ithinika inene muno wathie ni uronaga mawira ndona mawira monika ri manjiraga kibande koguo wira wikuo tondu kibande nikio tari tondu riu hindi no twathie no uyu cousin yakwa ri ni nderwo ni ikirio kindu gitagwo NOC letter of no objection ati no njarie wira no NOC ino ri gutiri kambuni igikuoya wina NOC theri irenda si combine no ciothe igiri NOC na kibande nigetha uhote gwika ati kuruta wira uhote gucenjio no ko ni gucenjio ucenjie kambuni ingi kogo nie gutiri hindi ndirokire nyonete wira ona hanini no guthinika kuingi muno na riu ri hindi no wauma kwao wathi guikara kwa muratari kindu ta irio bus fare ya guthie na guku kwa CID kwa labor ki mahuthiro maku ura survive atia ni ngiuga no ngai tondu ni ndira survive na guku uyu wani hostile ndanjuririe utiki ndanjitirie rent na no irio ni he hindi ndathite TikTok live na ngiaria ngiuga uria riu ndokire na andu ni makamire through mundu agoka na mucere uria ungi agoka na maguta uguo ni mokire through na no ndimacokerie ngatho muno o mundu wothe wananyitirira na gwi kanitha ndathiaga ona kanitha yo ni supportite muno ni ku ni ndathiaga ndaga irio ngera pastor ndire na irio ndire na kindu ithinikite muno pole Janet pole lena riu ri mwaka na nuthu kugura turaga maisha makwihitha borithi ndiraturaga maisha mau makwihe hinya ngauga muthenya umwe kaino akanjiguira tha ndacoka ndatara ati nie ndire na undu ungi ngacoka ngatara mbeca ici ni cia gukomba ngacoka ngatara ati mami witu ndari na uteithio ngiena guo riu ni ndiraikaraga ngiheaga hinya ngauga ngai anyonekere tu nikio giratumaga yani ndihe hinya na ndiumiririe ngona tari undu ngoka nyone to ni ndironaga ari undu muritu muno gucoka na guku itari ona kindu na muico no guo ndirekire na Qatar ndungiruta wira utari kibande ati uria andu marutaga wira chini ya maji gutire uguo ni ukuruta no
andũ rĩu nĩ matuĩkire akora mũno kũu tondũ ona he mũndũ ũmwe wĩrĩga kuga ena wĩra wa nyũmba na ni brother ũyũ wakwa kamwĩra tu anjarĩrie 10,000 akĩnjĩra ici nĩ cia school fees tondũ maugaga atĩ nĩ kũrutagwo commission ona ũgĩcarĩria ũguo wĩ chini ya maji uheane commission rĩu yokaga 10,000 yarĩ ta 300 ma Qatar na ngĩtũmĩra mũndũ ũcio no mũthĩ message icio cikoragwo gũkũ ndagwetheire wĩra ndajetheire wĩra ndacokire kuona grupu ĩngĩ ndarĩ ya WhatsApp andũ makiuga mũndũ ũcio arĩte mbeca cia andũ aingĩ mũno nĩguo akonaga andũ na ndamwarĩria rĩ akĩnjĩra si nimesikia uko kwa hiyo group still nĩ Mũkenya kana nĩ mũndũ ona icio no ciorire 10,000 ndetĩtie tondũ ndendaga rĩu ngĩhote kũruta wĩra njokie tũbeca ona arĩ tũnini no nĩ possible ndonire possible gũtirĩ no nginya ũkorwo na kĩbandĩ rĩu mwaka ũyũ ũmwe na nuthu watũra kũu rĩ ũtamakaga riũa-inĩ rĩ kazi nĩyo yaku nĩ ũkũmwarĩria na wehera gwake ndingĩmwarĩria tondũ wa rĩrĩ no igua ona harĩa rĩu ndarĩ gwake nĩ maugaga ndira cooperate ngarigwo nĩ gũcooperate kũrĩkũ no igua acoka kanjia ni ona tinie ndarĩire mbeca ciaku na nĩ ndamũririe kiugo kĩkĩ kĩa mũico rita rĩrĩ itanathiĩ kũripoti kwarĩ hĩndĩ ĩno ndauma kwarĩba ngĩmũria what is the way forward anjĩrire ndoĩ rĩu mũndũ Monica akwĩrĩte ũguo na mbeca nĩwe watũmĩire mũndũ akwĩrĩte ũguo rĩ atĩ ndoĩ what is the way forward anjĩrire ndoĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kĩratũma nyone nĩendaga kũnyarira na gũthũkĩria mũtũrĩre na kũharaganĩria mũtũrĩre thutha ũyũ nĩ acokete akarehe andũ ao erĩ ona njĩra ĩno na nĩ augaga atĩrĩrĩ ndĩ kũrĩa niĩ ndigacoka gũteithia mũndũ ũngĩ ndĩ kũu rĩu kwao ngarigagwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma auge ũguo na niĩ ndinogete nĩ gweterera kĩbandĩ akauga niĩ ndigacoka gũteithia mũndũ ũngĩ ngarigagwo nĩkĩ thutha mũtheri ũyũ arehete andũ ao erĩ na makona ibandĩ icio na njĩra ũyũ na nĩ waigua harĩa nĩ auga ndakarehe mũndũ ũngĩ na kaya akĩmarehete nĩkĩ ndĩraimagine gũthiĩ riũa-inĩ rĩu hihi nĩwana rwarĩra kũndũ kũu na ndwĩhota gũthiĩ nginya thibitarĩ Kagoni nĩ ndwarĩte tondũ ona kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ndanjagirie kũiguaga ngoro yakwa ĩkĩhũra mũno ngaiguaga ona ndakoma ngaiguaga tarĩ kĩũndũ kĩrauma na kũu thĩiniĩ ngaiguaga kĩũndũ itaramenya nĩkĩ nĩguo ndacokire ngĩthiĩ ngĩcario o tũbeca ũguo mũndũ akĩnengera ciringi 50 ciakwa ngĩthiĩ chemist-inĩ ũguo rĩu nĩguo pressure yakwa yakorirwo ĩthĩ igũrũ biũ rĩu ona ndĩratũragio nĩ tũtawa ndingĩthiĩ thibitarĩ ngathiĩ chemist ngagũra ndawa ya pressure thibitarĩ ndũngĩthiĩ nĩkĩ ndingĩthiĩ tondũ ndirĩ na document rĩu no ũthire chemist-inĩ ũgũre ndawa icio nĩcio ndĩratũragio nĩcio rĩu ona ndacoka na gũkũ rĩ nĩ thiĩte thibitarĩ ona korwo no wone kũgũrũ gũkũ gwakwa haha ũũ nĩ kũimbu nĩ tondũ rĩu pressure nĩ yambatĩte ona ndoka nĩ ndĩrathire thibitarĩ na tondũ rĩu nĩ ndacokire Kagoni gĩkĩnyitwo na kũu barabara-inĩ gĩkorana na ngari ya thigari ngwendaga tũkinye hau harĩrĩ thutha wa mwaka na nuthu wa kwĩhitha paka panyarĩ mchezo wa paka na panyarĩ na kĩbandĩ nĩma nĩkĩagire rĩ na wĩra ndũrona tondũ ndũrĩ kĩbandĩ ndũrĩ ona wĩra nĩ ũrona no ndũngĩruta tondũ ndũrĩ kĩbandĩ tiguo na aya nĩ mwakiranĩire biũ nĩ hau hakinyire ũgĩtuĩka rĩu wanyitĩirwo ha nĩgetha ũndipotwo Kagoni niĩ tondũ rĩu nĩ ndanjia gũikara nĩ ndacoka rĩu kũrĩa kwa ũrĩa rĩ nĩ ndaikara nĩ ndacoka ndauma kũrĩa kwa mũrata waku wauma wathi tondũ nĩ ekire atĩ nĩ
butirwo wira na gicoka na guku One acoka Kenya watigwo ku we riu ndacaria bed space ndona kabarua handu ka mieri 3 ndaruta ndacoka riu acio nao matingiahotire kunyandika to ni ndonire wira nona ndina experience ya cleaner ngiona saruni yari na spa na ki ngiona saruni no matingiahotire kundutira kibande ngiruta clean ucio magicoka riu makiuga matingihota tondu na document ndina document makiona ni uritu riu nona ni ndarutira kibande ni uritu biu riu nona makinjira riu matingihota kunjiga riu kwa accommodation riu ngikiuma ngithie gukombora he kindu gitagwo bed space nikuo riu ndiraikarire riu nayo yao no urenda bado gucaria wira tondu hote kuriha urihe no urie no uraria riu nona ndari njira-ini o njitiirwo handu hangi kawira riu he muiritu murata wakwa o anyonire bado twamenyanire onake kuu nowe wira akinjira njuke hihi ngerie kana kwao ni nguoywo o ndi njira-ini riu ndi bus stop niguo ngari yahitukire ya borithi riu makinjitia document ngimonia ni thiete riba ni thiete ku makinjira no go inside ya ngari niguo ndakinyitirwo na ndiratwarwo deportation wanyitwo hau nduheagwo na chance ya gucoka nyumba ukoe kindu giaku gutire kuheo chance waingirio ngari ni airport waingirio aca ni guikara ni ta njera ona kuo riu it is a very big torture tondu ona ni uria riu manjika utwarwo deportation ta wi mukora nona marona ta yani tari mahitia tari maku na wageria ku explain ni ndokite guku CID matingitikira tondu kibande ndukiri nduri matingi negotiate nawe ona wauga ni urenda guthii igoti-ini ukona hena block ya tondu ndendaga thii igoti-ini nyone jaji ndimwire riu uhoro wothe na ndimwire still these people nderirwo ni CID no marakonia andu angi nderirwo ni CID mundu uyu ni aracario na makinja have you ever seen this face makanyonagia computer-ini uthio wa mundu ucio ndendaga thii ngere jaji mundu uyu no araruta wira ena ofisi no ara operate no araria no arona mbeca uyu mwene kuni connect onake no ara connect angi na ario wira-ini wake we ni arateithia kwao yani ni araikara maica make freely na nio o mangira ngero ino ni tinie nderehire no ndietikiririo thi igoti-ini riu muico ndira deportirwo uguikara that deportation cell for how long ndikara hakuhi mweri umwe we utari ura deport ni magukuhe irio ni mekuheana irio tondu riu kuu ni kwa andu marehagwo riu magithiaga no ni ndendaga thii ngone jaji thii igoti-ini riu no matietikirire matwaraga aria mekwenda ta njorera mbica yaku mbere yo deportitwo ku muraikarari muraikara maica mahana atia ti maica mega tondu no ta njera nduri na movement no kuria ni uraria no hatiri na movement winayo gutiri undu ungiaria uiguo muraikara riu ta kundu thiini passport yaku winayo ndari onayo tondu nona riu haria matingianjitirie to magikianjitirie ningiamoririo atiri ningiamoririe atiriri kai maranjitia niki nani ni ndoka gwicariria wira koguo ndari onayo muhuko wakwa na nginyitwo wow wacoka wakora maica mahana atia guku kwanyu Kenya ni Kagoni no igua riu ni ndanyitwo riu ni ona gukinya guku airport Kagoni ni ndiari ona ciringi ona imwe ona ndakinyire haha airport ngianjia kwandikira andu message ndumirai mbeca cia fare ndire na fare
Tirĩ ona mũtumia ũmwe na angĩkorwo nĩ ekũnyona ũkoragwo hau airport nĩ aheire magana maya merĩ akĩnjĩra oya oice ngari cia gũthiĩ kwanyu ma nĩ megũgũkinyia akumenya atĩ akawarĩragĩra hau nĩ ndamwĩrire no na rĩu nĩ mwakinye ũrĩa rĩu ũrandaga airport rĩu ngĩamba gũtuĩka stranded hau ngĩmũhe karũgano acio mũtumia ũkoragwo hau ũguo airport amakontrolaga andũ nĩ aheire magana merĩ rĩu agĩcoka rĩu arata erĩ makĩndũmĩra mũndũ ta ngiri ĩmwe rĩu icio nĩcio ciahotire tondũ ona brother yakwa nĩ ndamũhũrĩire akĩnjĩra ndarĩ nĩma no wage tondũ brother atũraga arĩhaga rũni ona ndarĩ ahota tondũ nĩwona kũrĩa mũciĩ ena responsibility rĩu ya mũciari ũyũ wakwa gũtirĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra nĩwogeragia kĩrĩa mami angĩrĩa horera Nancy horera Janet na rĩu rĩ ũikarĩte gũkũ ihinda rĩigana atĩa kuma ndoka rĩu nĩ mĩeri 2 kuma woka niĩ Kagoni gũtirĩ ũndũ ndĩrabanga tondũ ona on top of that mũndũ ũcio ũyũ sponsor nĩ anũmĩrĩirie na irumi akanjĩra nĩ ngũtuĩka ng'ombe ndicavĩte gũikara gũkũ bũrũri ũyũ ona gũkũ ndĩracokire nĩ ndicavĩte gũikara na kũu macamba-inĩ rĩu nĩ arakwandĩkĩra no mũndũ ũrĩa ekĩraga disappearing messages akwandĩkĩra ĩkora no ĩno haha nĩ ndĩrahũrire screenshot ũngĩcemania na Nancy ũngĩmwĩra atĩa nĩ your cousin my real first cousin tondũ mami na mamu wao nĩ anyina ũmwe ũngĩmwĩra atĩ ũngĩcemania na ũngĩgĩa na mweke wa kuonana na kana hihi angĩkorwo nĩ aragũthikĩrĩria nĩ atĩ ũkwenda kũmwĩra Janet ona hena ũndũ ũngĩ Kagoni ndariganĩrwo thutha ũyũ mũtheri nĩwona no ndĩramove kũu ũguo o njikarĩte handũ mall-inĩ hakuhĩ na hau hao rĩ mũirĩtu wake nĩ ndacemania nake nĩ angora njikarĩte mall to mall ĩyo nĩyo ndamenyire kĩndũ kĩa mbere ndathiĩ kũu na he security marĩ kũu nĩguo macokeria ngatho o mũndũ angĩnyona harĩa arĩ hĩndĩ ĩyo ndatamakaga nĩ maheaga access ya internet ya kũu kuo nĩ ndathiaga ndahũrwo nĩ riũa na kũu ngoka ngaikara harĩa gatĩ-inĩ rĩu nĩwona nĩ ndamenyerete kũu nĩkuo kũndũ kwa mbere kwarĩ kũmenya kuona ndĩ na kũu ndathiũrũrũka nĩ ndĩroka kamori-inĩ kau ũkamba kũhũrwo nĩ kaheho mũirĩtu ũcio nĩ angorire hau mena arata ake angĩ akĩnyona njikarĩte kũu hau hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ndakorwo ndathiĩ kũrĩa kwa rĩmba okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ nilisikia ulienda hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩno ndakoretwo ndathiĩ TikTok live nilisikia ulienda kustaki mama yangu ukataja mama yangu uko sijui kwa rĩmba ngĩmwĩra sijamtaja lakini siku itafika ngĩmwĩra ulikuwa unataka nifanye nini nona kuko andũ arĩa nĩ akũfight nani ti andũ akũndeithia ti andũ akũndeithia ikuo Kagoni na nĩwona ona ndathi na kũu nĩ aranjĩra ndira cooperate ngarigwo nĩ gũcooperate kũrĩkũ ingĩ cooperate kũndũ kũngĩ na nĩwe wandehire bũrũri ũyũ na ndanyitire guoko to the last minute tondũ Kagoni ũngĩrehe mũndũ ona age njĩra rita rĩ ndamũria what is the way forward anjĩrire ndoĩ rĩu koguo niĩ ndirĩ na ũndũ ingĩmwĩra nĩ maũndũ mau mothe anjĩkĩte na kũrĩa anyingĩririe na kũharaganĩria mũtũrĩre aharaganĩria mũtũrĩre wakwa na haragania nginya ndaremwo nĩ ũndũ ingĩĩkĩra ona ndaremwo mũciari ũyũ wakwa hau arĩ nĩ niĩ njagĩrĩirwo kũmũrora tondũ niĩ ona tene ndĩkaga responsibility imwe nĩ atũma biũ
ndikahote kumwikira undu ona umwe na ndigakorwo ona ciringi ningi mwira Ngai tu nowe wonaga maundu maya mothe ngereire na maya mothe kugiginya na guku guothe ngiginyanite nginya ndagika ya muico ni ndageria gu fight piu no ndinona closure ni gutiri undu ingihota kumwira undu ungi tondu maundu mothe ndaria haha ni maria ngereire na maria we mwenyewe niwe wandehire kuri andu aya na ni ndamuritie kana ni oya andu aya akinjira kwi mundu muiritu mu Kenya wi kuu Nugo ni ugo ingiuga Kagoni na njuge ati ni aharaganiria muturire wakwa piu Wow, okay. Wauga nginya your brother ndere ari haruni ru ona ndangihota tondu riu kiria na maundu mangi maingi tondu ona tariu Kagoni thaici tigaruni thitima thaici ina runi runene muno runene ndirakorire runene piu ndirihagwo ina runi runene ona ingikuonia haha no umake ni maundu maingi muno mwana ni athomaga waku asa ni atigire thukuru we ni arikitie no riu ndathire na mbere na college sawa horera ni arikirie form 4 okay haya Janet Tajir ungienda atia ni ati uroka metha-ini kuheana rugano ruru niki njoka ni undu kuheana rugano ruru nigetha andu mamenye uria guthiaga njoke oko kwina mundu wi hau tondu aya riu aya manjikirie thina-ini uyu wothe ni njui gutiri undu mangindeithia na matinginjokeria mbeca ici ona mbeca ici matinginjokeria tondu agiko ni kuni harasi marani harasi andu aya matingihota matingitikira nguona ni andu proud na andu endi na ona mamu ao ni okite guku mucii thutha uyu mutheri oro riu njukite ndi hakui guka tondu ndambire guthii kwa brother yakwa ngaiga akiuga ati nie ndaumire kuu ngarigwo kuu ndaikaraga na ni wona ni ndakuhe treat iria ndonire no uikare kundu ta kuu Kagoni andu matarenda uthie na kuu mbere o report case ino ugikara kuu ugikate magikorwo matirakinyitanira maragirio report niki angiari wa mbere gugutwara kwa riba auge ni twathire gwi kambuni ino na niregete gutuhe kibandi oguo na ni ukuona ona ofisi hindi no twathie auga ati uyu secretary ni arakava wira wake koguo ni riu ngiri riu we urakavwo no hatiri riu ni njukite ha metha-ini ya Kagoni nigetha kwira andu na mamenye kwi maundu ta maya mathiaga njoke ugathi kuherera bururi wogeni ukaherera tondu ni ndahera mwaka umwe na nuthu ni ndathinika rinene muno itakienda mundu ungi agathinika na woko tari kindu ndoka itari ona ciringi uguo ona tariu ni njagirirwo guthie thibitari thimo ndirandikirwo haha ndina karatathi kau no ndingihota kwirutira ona ciringi ona imwe riu ni ndoka haha agikohe mundu wi hau ungindeithiriria tondu ni ona emu yakwa haya rugamo hanini tu reke twambe turugame o hanini tu mwiroreri reke tuhe Janet just 1 minute ecokanirerie eji compose ne turacokereria tusaidie hiyo ka mwiroreri ni njui ni uceraga Malindi na ni urihaga mbeca nyingi muno mikawa-ini. Why don't you own a holiday home in Malindi? Kiria urabatara gwika ni uke thiini wa project ya wanga ya AMG Realtors tureta Sayari Gardens na project yenori is about 40 minutes kuma Malindi airport na about 30 minutes kuma beach-ini. Mwiroreri broti cicigaitwo na muigana wa 50 by 100 barabara-ini ya kuma Malindi guthie Savo and only less than 900 meters kuma barabara-ini iyo ya guthie Savo. Broti cirendio
ngiri igana rimwe ria 50 150,000. Imagine that cheap. Haha no wake your holiday home kana wigithie for speculation. Kire urafatara gwikari ni kuhura na beo tukwandikire hau uguo ya AMG Realtors and own a piece of Malindi. Mwiroreri ndio urathoma atia kumana na rugano ruru. Please nyandikira thiini wa comment section rugano ruru rwa Janet. It is so sad nama akorwo tutikiguite mwena ucio ngi, but it is so sad akorwo Nancy Janet arathio kabona ugithiorwo ni Mukenya kana mundu mutoyaine ukira mundu wanyu. It is so sad, it's so painful, but okay, Janet ngukuritie ni ukite metha-ini nigetha wauga nigetha andu mamenye maundu maya ni atio ngukuria kiuria kiugworirie your cousin urona way forward yaku ya uturo ihana atia? What is the way forward? Urenda gwika atia next? Tondu riu mwiri na mbeca murariha almost ngiri magana mana wina responsibility ya muciari waku 90 years kana ite wina mwana utare uraingira college wina maundu maku wina health yaku na ndina bills urona atia? Riu nie undu ri ngiuga ni ati Nancy ni haraganirie muturire wakwa tondu we no arateithia muciari wake ona ndina kuu hindi ndari na kuu gutire muthenya ona umwe ungihituka aigue kwao ni kwahorwo ni thitima ni yahora agatuma na ihenya. No nie haha thaici ndiri ona undu ingihota kwikira, ndingitehota guteithia muciari wakwa, ndingihota ona kwikira ona kwihe irio thaici, ndingihota ona kaundu ona kamwe ona ta baswe ya gukana guku ni gucaria ndacaria. Na we no arendereithia na muturire wakwa wake akawendereithia ageka maundu make na akaria na agakoma na ageka na kehumba. No nie wakwa muturire ni haraganiria biu. Haya. Ni uretha wira? Ni ndiretha ingiona wira kana o undu wothe tondu ona imwe yakwa ngithie na kuu ndari na vision nene muno Kagoni tondu ni ndonaga ni mwenyewe ni nderiragiria muno guthie further than that, kona no thie Canada kana kuria kungi. Ni ndirari na urge, ni ndirari na yani ni ndironaga muturire wakwa ni gutuika blight kumania na hau tondu ni ndironaga ni nguhota gwicariria wira mwega uria nguona mbeca njega na hote guthie ahead tondu ni nyendete kuika development muno na ni nyendete ona muciari uyu wakwa ni ndimwendete muno na ni nyendete kumuteithia. Ta riu thaici ni ndiraigua uru muno, ni njiguaga kieha muno ndamuona hau na ngona gutiri undu ingihota kumuteithia kana nditeithie nie mwenyewe kana ona bills ta icio cia thitima ndona nene uguo ngaigua ruo runene muno ati gutiri muthenya wa tuhu itakomaga ngaigua maithori maitika ona ndi nyiki uguo ndakira ni njigua ndina kiha kinene muno. Kundu ta Dubai no ucoke? Ingiona wira no njoke. Qatar no kuo utangicoka riu? Ndiramenya kana ni ndabanirwo tondu nie ni ndamerire matikunjoya fingerprint tondu nie matiari mahitia makwa kwirehe bururi ucio koguo nie ndioirwo fingerprint. Ni nderire CID na ngigere ku negotiate nao riu undu ri itaramenya kana ni ndirabanirwo kana ndirabanwo. No ingiona wira o handu hothe ni ndirindi guthie kana undu ungi wothe tondu nie ni ndirutagira wira na ni nyendete kuruta wira. Haya.
Alright, mwiroreri twitikirie tukinyie tabarire no hau. Taba Janet ni ngatho muno ni gwitikira guka metha-ini ya Kagoni. O toria njugire tukiambiriria ni andu aingi muno tondu oria Kenya kurituhire maundu marituhire maira matironeka ciringi yagire hinya na wathi wathukuma ngiri ndungiinukia kindu kina kuria kiri mucii. Ni andu aingi muno mareririria guthii mabururi ma nanja kuruta mawira. No ugakora ni wakorana na agency irakonia andu kana riu tari uguo waigua mundu uri ura connect uyu hari kambuni iri kumuhe kibandi Qatar ni mundu wao, mundu tari kuringana na rugano rwa Janet, mundu tari notheri. Ni maundu maingi muno marakorerera mundu agithi gwetha mabururi wira mabururi ma nanja. So be very careful, be very careful. Ugietha mawira macio na agent iri ura connect nayo, be careful. Gutiri uru utakoragirira mundu, but nikio turakurehera ngano ici nigetha ugakoragwo na third eye, no keyuria ciuria ingĩ ndukambe gutengerera uteyuritie ciuria ringi na ringi. So thank you so much Janet. Na roho mwiroreri ungikorwo wina wira ungienda kuhe Janet, uyu ti mundu remetwo ni kuruta wira, mundu onwaigua athiete na kuwa karute wira. Ni tui especially andu aria mathiaga mabururi ma Gulf, mawira maria marutaga ni mawira maritu muno. Mawira maritu ni ndioneire kuria njerete na to Gulf, even in the US, in Europe, andu makorwo makiruta mawira maritu muno. Kaigua mundu arauma wira-ini uyu agathi uria ungi akoma mathaa 3-4 only, Kenya tugikoma 8. Haya, mwiroreri ndirauga akorwo wina wira ungiteithiriria mutumia uyu arute naguo, kana ni guku bururi-ini kana ni nja wa bururi, no umuteithiririe in njira iria yothe ukwenda kumuteithiriria nayo. We've opened that door for you. Na nikio Janet ndio kana ni ukioete line ya Kenya, mundu angikuhurira nayo. But bado ukoro rio kiafu tondu scammers nio magikoragwo mareingi. Niguo Kagoni. Utuhe namba yaku ya thimu ni undu wa mundu ungikorwo na wira arenda gugwitira wira. Ini you never know, ndungimenya. Ni njugaga ndungimenya Ngai ekuhuthira njira iriku. No ngene muno mundu angindeithiriria ona njira o yothe, kana ni guku bururi-ini kana ni nja ya bururi, wirinde guthie. Ndirinde pio. Haya, tuhe namba yaku ya thimu. 0790 655 898. Haya, witagwo Janet Wangui Kabutha. Haya, mwiroreri namba ya Janet ni weo. Ngoro wi handu wigwete job opening otogwo ndauga mwitire, be it guku kana nja ya bururi, ni arutite mawira macio, koguo ti mundu ukuremwo ni kuruta wira. Hau niho tugukinyia tabarira itu muthenya wa muthi. Ni ona ni ndaga wakuga, honestly ndaga wakuga. I am imagining 400 in Kenya right now. Usiona is not easy. It's not easy. Ona ni uraigua kuria ciarutitwo gukombwo sako-ini na gucokia mbeca icio is not easy. Nikio ndirahoya akorwo wina wira ungihe mwiritu uyu muhe, be it here, be it outside the country, mwitire wira ucio. Namba yake nitukwandikire house screen-ini. Njitagwo Monica Kagoni, neno ni Metha ya Kagoni.